Kĩeha kĩnene na maithori nĩcio ciambĩrĩirie na andũ a nyũmba ũgwata mũingĩ wa Maragwa. Mocarĩ-inĩ ĩno mwena wa Murang'a na kũrũmĩrĩria igongona rĩa mathiko ma kana ka mĩaka 3.5 ti Elizabeth wa Maitha Wanjikũ karĩa kanyitirwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo na njĩra ya ũnyamũ mwena wa Maragwa. Mwaria thutha wa ũngĩ magĩtomithia njũragano ĩno ya magigi na kũhoya kĩhoto gĩethwo na njĩra o yothe kĩngĩonekana. Maabitha a ũgitĩri matongoretio nĩ mũnini wa DCC Joshua Okello makĩgeria gũtarĩria mũingĩ thĩna wa gũkũ Maragwa ũrĩa Okello augĩte ndũkuruhanĩte na ũgitĩri ta mĩikaranĩrie ya mũingĩ. The whole of last year nilideal na cases kama 4. Cases that had nothing to do with insecurity. In Kadera, 16th of September 2024, a gentleman asked the mother to death. We were called and we responded. Unfortunately or fortunately, huyo jamaa aliuawa na wananchi. 24th November 2024, I had the same case in Liumbu where a gentleman, Chief Karumo, can confirm the same. Mĩario yake nĩ yũkĩrĩirwo nĩ atongoria arĩa mamwĩrĩte thĩna wa Maragwa nĩ kũhagũka kwa ũgitĩri, maabitha borithi kũmũrĩkaga mahaki handũ ha wĩra na gũthũkia mũno kũhũthia aikari a Maragwa. Kama askari wangetoka wafuatane na hawa mama na ni usiku, hata wao walikuwa insecure. Hao askari wangetoka wafuatane na hawa mama wawasaidie na waingie kwa manyumba, kwa sababu mtoto alikuwa hapo tu, na huyo mtoto angepatikana either akiwa uhai au ameuawa, lakini tungepata nani muuaji? Ndio mara nyito andũ magathi makandĩkithia no ikinyarĩka gwĩka atĩa aratiguo. Mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua akĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ na kuga maabitha borithi nĩ mamũrekereirie wĩra wa ũgitĩri kumana na mwena ũrĩa aranyita mbaru kĩũteti, akĩongerera atĩ nĩkĩo marahũgũkĩire mũcemanio wa ira una thengia wa kĩrĩro kĩrĩa kĩrĩ Maragwa. Akaletwa pale asubuhi mkawachilia, mlikula bure kabisa. Sasa kama bishop, hata ukitupatia maneno ya Mungu na tunashika tunapeleka, asubuhi wanakula, unaona mwenye ulipeleka ndio huyu. Alafu munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya thayũ na ũrũmwe NCIC wa Mbui Nyũtũ nĩ erutĩire gũkorwo arĩ wakiri cira-inĩ wa mwĩkũĩrwo o wothe ũgũikio ngono agĩkuruhanio na ngero ĩno nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa Elizabeth wa Maitha nĩkĩonekana. Onokorwo cira ũcirithanagio nĩ prosecutor ama DPP, mimi na law firm yangu tutakuwa wakili kwa hiyo kesi ya kushtaki ule mtu amefanya ikipenda. Tondũ no nginya tũrangĩre Maragwa itũ, tũtingĩtĩkĩra atĩ Wambui ageka news kũrĩa kũngĩ araheana news njega, no gũkũ Maragwa gwitũ tũraheanwo news ũrĩa twagithanagirie thayũ. Thabarĩ ya mũthia ya Elizabeth wa Maitha wa Wanjikũ agĩthiĩ gũkoma kaburi-inĩ yatiga aikari a Maragwa na marakara na kĩeha kuona kĩhoto kĩa mwana ũyũ gĩtirĩ kĩroneka. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.